Wapi ndugu yake? Na kile kama kidageka ni. Ndio mwana nani ha? Tabo unatia. Yes. Isitali hapo. Itahe. Mulega rigi. Tutaogelea wasai. Na tukoragwo kuria TikTok. Na mundu gwitoga Saru. Na Gasaru iguru woguo ni mami. Nega Saru wandu alire mukuru-ini kuingirirwo moko. And Gasaru is my mother. Na nikio tukire na TikTokers na andu twari kiama nake nikiareta Alisa othe na nikwenda kiama giothe gioke haha. Karibu nako. All TikTokers karibuni sana. TikTokers na kiama giothe andu othe akiama moke haha. Na nimauga mati giruga kindu waja tokite tondu no mwe witu waja Asali mtoto wa Kiambu. Thank you muno Ngai amurathime guka. And all TikTokers who had my call, thank you very much. Na shokia gatho Ngai amurathime na mwingi. Asante sana. Eure kale tukwambia kwina. Asa tukwapa tukwapa tusoke tulipresent one wacha. Line ikiwa inakuja clear. So tukwetereria na mundu na ya ngigithaiga korocoke na unduka. Introduction mundu agokaka agatunengere pesa na agĩkweta. Aya tukwambia na no were bina pesa ciake. Aya mundu tonenda hera ngigithaiga nigetha kwa tonioneke. Nĩ ũndũ wa andũ a online 0726 895 148. Thank you. Ngai karehe Naomi Bogo. Naomi Bogo rogakerigo royetirie ge gukana Saru. Na Saru nĩ rĩtwa rĩake rĩa. Okay, ta Smile. Smile. Anaona ena Smile kwa kilie kwa makofi. Madam. Saisa kilie 1000. Wakili Waki 1000 Kenya shillings. Au tokere. Ndio twetwa twa kiama, ni kiama kia group eh. Motika kitome business. Ndio tunaongelea basi ndio kuna ndo na kwa kuongelea. Wewe hata roho. Ndio kuongelea kana ongea. Ongea kitu. Wewe hata uwanja Asali. Uwanja Asali. Ndio mweleta mwana kwa hapa. Nani atoe? Nani atoe shilingi 30? No. Hata shilingi ngiri 5,000 Kenya shillings. Nieko ina. Osio no wako ina. Onage tabuke ugio visa treasure. Tuelege oro wa uwanja Asali. Murera. It's a treasure. Ania kutomeka ngiri ongera shilingi 500 au kwa 1500 makofi. Ona keta kwa Levi ndio makofi kwacha. Tuena nyari ngi haha. Etagwo na mutiraura makofi. Na nĩ wega mũkahũra makofi ciana cia Ngai. Etagwo Diana. Kwanza Diana akipiga. Esta 500 makofi. Makofi yake tuwapige makofi mazuri. Baada tuone makofi. Na ndio wega manya 0726 895 148. Githaiga aũrĩire thimũ kĩnja no nginya nduĩke mũgeni. Ũũ nĩ mũndũ mwega mũno nĩ arutĩte wĩra mwega. Na ithuothe tũgakiuga aya ĩno mbĩotiye. Wona mana kaimoire na Githaiga. Ĩrenda ũkwĩra atĩrĩrĩ. Nĩ mũtũmange. Koguo ciothe ciĩgũka. Akiatwĩra na ndarama mũtũma. Na pini nĩ irathomwo thikũ ici. Mũno. Gĩthiĩra mũno. Rĩu pini nĩ ĩratumwo. Rĩu rĩ niĩ ndatumwo nĩ mũndũ wĩtagwo Kĩnyua wa Iratũ. Kĩnyua wa Iratũ. 5,000. Nĩ wega. Tũrĩa Kĩnyua wa Iratũ rũhĩ rwega. The rest ni Team Chai. Andũ a Chai. Team 25,000. 25,000.
muinamia wa makeup ndaweka Gacaru makeup yo Ugoro na hana ne mwanake uyu ne arutabira wega tutikimurira wero wega naho bekongera yakitha tomato nikega hau ne tuthiete wega mundu gwitwo dada sana wega biũ riu reke ngui na kuigana kuria ne guyo sponsor ne sponsor igatu na ndratwira uhoro wa wigi Gacaru wigi ya gutwira ya oh ne aroka no kinyanya ndirire pona ndikwenda gũtiga mũthaki ũtarutĩte ndego Musa wa Gaterina egũkũ CEO wa Hodari Homes ũkamusa nĩgetha ngĩikara thĩ ngorwo ndirĩ mũndũ ndatio thakaga in the meantime ndarehwo mbeca ciakwa Vale ndamenya kĩondo wĩna kĩo no nginya eni Musa wa Gaterina CEO kũrĩa Hodari Homes Geithiai andũ a Ngai wĩra ũcio ndeithiai hama rĩtwa rĩtagwo Musa wa Gaterina na niĩ kũrĩa ndutĩtwo nĩ andũ aya Gacaru wa Ndahuhu ũkahaha nyambe ndũteithirie mwe andũ matoĩ niĩ nĩhetwo kĩheo kĩa mwanya nĩ Ngai kũricognize na kũmũndũ twathakaga na Wanja na nĩ niĩ ndatũraga njĩraga Wanja twĩ handũ rungu wa mĩtĩ Wanjaina tukakia wana tukaina na ngira Wanja rĩrĩa arutire enda gũcimuki ngira Wanja gacimuki ona maga gũthaka ũkanjetha ũnjĩte kĩhĩi makana maheni so angĩkorwo we wĩ mũthaki nĩ wega wĩnyihagie harĩ Ngai ndũkanenyihe mũndũ wa thĩ wĩnyihagie harĩ Ngai na nginyĩte harĩa nginyĩte ndĩkwĩnyihia ngĩendaga kwĩyambararia twathakaga taranda kuma hau ngĩnyitwo nĩ andũ metagwo wa Ndahuhu Warigia Gacaru na ingĩ marĩ gũkũ niĩ ũrĩa ingiuga igongona rĩrĩ rĩa Gacaru Kamari Matha ahũrĩire thimũ rĩmwe ngĩmwĩra kaba ndũgamie maũndũ mothe njũke so either nĩ ũthakaga kana ndũthakaga o ũrĩa wĩkaga wĩnyihie garũkĩra ũcio wĩnake mwĩre wĩnyihagie kũrĩ Ngai niĩ ta mũndũ wa Gaterina ngũmũhe ciringi 5,000 na tafadhali Hodari Homes wendaga ploti handũ oya namba yakwa nĩ 0720 077 066 kĩa rĩngĩ nĩ 0720 077 066 njoke njĩre mũndũ ũgwĩtwo Dada Sara harĩa ũkinyĩire ũkinye ũnyite ciugo iria ndaiga thutha wĩnyihagie kũrĩ Ngai na mbeũ wa igũrũ ũragũteithia na Gacaru wa igũrũ akũrathime na niĩ nyumĩte kũraihu 16 years thĩinĩ wa music production, script writing, comedy na maũndũ maingĩ nĩ ngatho. Thank you so much. aya aigana ũtari ithano Na nĩ ũndũ wa gũkorwo Gacaru nĩ mwana wake ongerere igĩrĩ kwenda maũndũ maingĩ ciũke mũgwanja niĩ nĩ ũyũ tũtiĩkaga atĩ na nĩ tondũ wa kũgathĩrĩria mĩgũnda ya Hodari ongerere ithatũ ona wagwata Hodari ũmenye ndũkoragwo na nĩkoragwo ikũmi hau na mendagia mĩgũnda kũndũ gũtiganĩte kũgũtiganĩte nĩ Hodari ya mĩgũnda Hodari Homes Hodari na Rasimu tendagia mĩgũnda ngũthi rĩu tarĩ mũgũnda enda mũgũnda kwa Hodari Homes thengi mũno aicaigana nĩ kũrora nĩkia cia Hodari ndanaikia twatigĩra hau na ruta wĩra kwa tũmũhũrĩre wega Musa mũndũ gwĩtwo Dada Sara nĩ tũthiĩte wega no mũrigo waku rĩu nĩguo na nĩguo njetereire ndirĩ wa thikũ nĩguo ndagĩkũhũra thimũ ũkĩa kaĩ kĩondo gĩthire mũndũ wa Ngai kaĩ kĩondo gĩkĩ kona kĩ mũndũ wa Ngai nginya wega gũkĩrekia okay thank you ũrĩera ndoka haha na cũcũ wa Gacaru na rĩu ngwendaga kũmũtara tũtikwaria maũndũ ma mũciĩ ũmũthĩ ngwenda gũgũtara nĩ tondũ igongona rĩrĩ rĩaku
Betul tu kalian dulu anak aku dulu yang tengok orang makan itu di situ kita mau emergency. Tahu emergency? Emergency. Kene ungkui ni. Hello. Bacaru. Ni sungguh. Itu tikiu ni orang ada yang punya kene ni kena. Nanti ni kini aku siapa ni? Kalau undang ke komari. Dah umukan aku ni kalau dia nari haha peren rugi deh. Kalau undang ke kali dia undang kali. Arrangerati non che jiwa ma non ni dirame nave ta che dove noi ma buona di tutti gli anni ma non la mere proprio visione direzio e devo poi guardare che ora me lo vengo con la lettera le tina me lo vengo con la lettera e me le hai nei danari quelli andare con mare ta guru ka te guardi che ha ta con me ta guru ka e ta con la migliore anche ruka e noi che non è più che che do la coma vuoi mai kai kuma anche ancora oleh gimana? Kalau dia baca apa dia nak, so boleh nak. Kita baca nak kamera ni, itu yang saya baca. Tu oleh susu itu orang. Ia orang yang kamu buat dia lagi. Dia orang dua itu asal. Ayah, morigo, kamu mau yo? Na botika na gara pesa cia kwa ni nyingi muno mukire. Acio mari maja, ni murato kiteria. Na matute take, no me pase na kau. Wa pase. Mate komenya, mate kahinda. Leo ndina nire. Niye bathani barata wakwa ona thengia wa shuti na kwa kwi mundu koragwo wi committed na shuti ni matha ona betiguo ona no utio shuti ko ya matha tondu niwe wiraga andu ni muracererwo niwe tu director by the way na niwe uwi gukuma andu wega shuti-ini oguo tumwitaga matha bitu na she's very loyal na gutire matha hindi ciothe ndari hindi ari atwira shuti kanari one mwaru wende makiriirwo ni andu ana hamwe na arata na andu a family na aimire mosari agiuka okite shuti twenda munene muno ukwiriirwo ni andu ana ri no komereria ri twawiraga tukire tukiuma mosari ucio ni wendo munene muno na matha nini ndakuheo kindu kinini ndakogitia na M-Pesa already ciana cia M-Pesa-inĩ ciana cia Ngai nĩ wega mũgĩe na ũhoro wa kũhũmũka tauga rĩu kamera ciothe nĩ wega ciĩnjĩ ndoreria ngĩhũma mbeca ici tondũ already dada Zara na ena mbeca ingĩ guoko na ici ingĩ citũ nĩ atũhe ciringi 30,000 Kenya shillings wapige mbeca kira ũndũtanauga andũ aingĩ manoga shuti makanoga na makauma na magathiĩ kena matarauga kira kwĩyethera thomatha atũire kuo na nĩo ũrĩmagira kanjĩra ũcio wathiĩ tigana nake koguo icio nĩ 30 na ndakuongerera 70 ciothe coka 100 of the factorials. Haya, nenda oharĩrie rũhĩ rwaku ita rũhĩ rwaku ũguo coka na rĩo no ũrĩa kũrigwo tũkũmwĩta haha atũhe ngiri 20 wona warigwo nĩ kũũra